Gatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ndakunyita ugeni hari hothe ukiri muthinyo wa umuthi thiini wa tabarira ya gitugi kia muturire ni ria kwa Geto wa Karura wanyu tu haha ni tukoragwo tukirora maundu megie micii haha ni tukoragwo tukirora maundu maria marahanika thiini na nja wa bururi witu wa Kenya no mothe makirongoreirie mucii na thutha uri tukoragwo twina ndumiriri nyingi thutha uri tukoragwo tukiona thiini wa nyumba citu cia mohoro njuragano ni cirathi na mbere na kuongerereka kuri nabu na nikio muthinyo wa umuthi ndikiri na mundu na mukurino thiini wa Gikuyu TV nigetha makorwo magitutariria hihi niki kiracungiriria maundu macio mothe no mbere ndaya kwamba ndimanyitio geni guku gwitu nigetha twambe tafaria na njira njega na njira ya mwanya mwathani agocwo. Amen. Thank you muno ni gukorwo haha muthinyo ungi wa umuthi geithia mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia amaritwa njitagwo Johana Muturi we wa bata tondu korwo nduriho gutiri mundu ungitwirorera kana ngituthikiriria koguo ni ndamugeithia na muturio ni Ngai na muture murori Gikuyu TV. Thank you so much my brother. Uhoro waku Timuru ageithia mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia mahinda-ini maya ndirakwĩhoya tukorwo twi hamwe na ithuĩ nawe nigetha tumenye kuria tutereire ikinya na nigetha tuhote gucokereria ikinya riria tutete tucoka kumanini ma njira hamaritwa itagwo Moses Macharia wa Kimani. Thank you so much, asante sana na inyu ni nyutukire na inyu muthinyo wa umuthi tondu ni hakoretwo hena maundu mundu Johana Muturi makoretwo me thiini wa nyumba citu cia mohoro ona kiumia ndigwiciria ona rukungu ni ruhorete kuma twaigua gikuo kia Ivy wa Geci uri watinirwo ni mwendo wake na njira njuru muno ya gutumira ithanwa na ningire kuromire rugano rwake rugie muthuri gutinia mutumia wake na ithanwa ni hakinyete handu na toguo tu ningoretwo ngigeria gubuatiriria kuici nyingi muno nirona mwana wa Kahie ni kuri na video ngihiriga gukorwo thiini wa mtandao kana kuri mwana wa Facebook mwana wa Kahie oyete ndawa agetwe ni kuyuraga na yuraga no ti kuyuraga gakinya handu ngoria atiriri eka mwana wa Kahie niki kirathi na mbere mwana wa Kahie kindu kia mbere mwana wa Kahie angia kurutwo ni muciari wake we ni weu hindi ria arerwo ni muciari hindi ria mwana wa Kahie aciarwo ni agirwo guikara he muciari wake akarerwo wega akirutagwo mwana wa Kahie niki na mwana wa Kahie agirwo guikara atia ni tondu mahinda-ini maya turi uria gwathire ni ona ni makaga ni tondu wonaga mwana na ni munini agatwarwo boarding koguo mwana gutie handu agatuika ati naraheo kirira ni nyina kana ndeto njaga akaheo ni ithe ni tondu mwana o wothe nginya mwana uria munini akoragwo akirerwo ni nyina agekuonga iria ria nyina mwana ucio ndakuraga ena hinya koguo ni akoragwo ena maonja maingi muno ma muturire wake koguo ni uria ingiuga mwana wa Kahie kindu kia mbere kiria gitumite atuike nginya ni areka maundu nginya andu makamaka ni tondu mwana uyu ndaikaraga hakuhe na muciari na ndataragwo ni muciari. Mundu gete Moses we gwiciria niki kirathi na mbere na mwana uyu wa Kahie ni uria gwiciria mwana wa Kahie haria gitumite haria atereire mbao he kindu gitagwo habute mbao kwanza ni atete mbao tondu he kindu gitagwo pillars thiini wa muturire na kindu gitagwo pillars nikio gituragia nyumba pillars cia mwana wa Kahie ni ciagire kuma kiambiriria tondu ni rona mwana wa Kahie kuma ari o munini wa mieri auga mieri iria ya mieri 3 mamu wao na ithe wao makadiscuss uria mekumutigira meidi atigirwo meidi mwana ucio akirikia guthie cukuru meidi gafutwo mwana agatwarwo boarding koguo mwana ucio na riria agarikia kuhinga cukuru gutiri handu akona na utarani wa mwana wa ithe kana wa nyina mwana ucio agakorwo ndari undu atagikorwo agikathi nginya thiini wa plot kana nginya thiini wa matura-ini tondu ni agite pillars cia muturire na niho arakinya handu pillars ni cia gutuma maundu maria mothe makamukora ona agimara pillars icio nicio ikamunyitirira tondu ni maundu makamukora na yo pillars ile athire agikira akiruguma nayo pillars iyo ne kahota kurugumia maundu maria makamukora thiini wa muturire wake. Hau ni hega muno higie mwana wa Kahie gukorwo ena muthingi mwega tondu muthingi ucio nukamurugamia maundu ma mukora no ni ngunda umuthi ni ndenda kuhura rume muno na ni mukunjohera tondu mukiri haha tene ni njui mwana wa Kahie tu aikaragie ni nyina na tata na showe mwana wa Kahie ri unduire witu ri ni ati ariki kirathi ya kanana ni athiaga na akagimara no cio reketie ahake no cio rekereirie mwana wa Kahie ti muciari wa muthuri mundu gwitwo Johana muciari wa muthuri kiria athuri mekire ni merigirwo na akirigwo we niwe uthiini wa mucii ni tondu mahinda-ini maya turi ciana nginya riu ni cirathie hindi ria ciana cigakara cia itire magagitwarwo gwa kurua ni gutwarwo matwaragwo
no mwana nderitwo acagure mundu uria ukamutira tondu ngoro ya mundu iri yake ria yendaga na tondu mwana o anakinya class 8 already ni akinya stage ya adolescence na adolescence ni kuonania mwana ucio ni agimara nginya mekire ya maundu nginya miaririe ukona ni acenjirie wewe muciari ukona we nae mwana wakwa ni acenjia koguo no nginya mwere ikinya ria kumutwara oko ni kugimara riu hau niho micie mingi kana ciana cia kahii ciuriire ikinya ni tondu mwana hindi ria munini hindi ya waikara nake hakuhi na agitaragwo ni ithe na nyina na agitaragwo ni andu aria we uyi mangihota gutarana tondu riu thiko ici mwana wa kahii arathie gwetha kirira na kuu nanja na mundu wa nanja gutie hindi angigucokia mucii koguo ciana citu ciuriire hau mundu gutwo Moses ithenya ria muthuri hari gutigira ate mwana uyu wa kahii ni agia pillars njega thini wa muturire wake ni iriku muthuri ni agirirwo no gukorwo akimenya mwana wa kahii ndari mundu ungiarorete iguru muthuri mwana wa kahii ndangirora nyina iguru no arorire baba wao na muthuri ni agirirwo ni kunyita ringi sometimes ciako ya mwana ucio wa kahii akamutwara handu keheri-ini akamwira muturire uyu urathiu na tondu urathiu ni urona guku uria guikarite bururi uyu ni urona andu maraima bururi wa nanja magoka gutwenderia ndawa guku na riu tondu ni urarikirie kugimara ni ubatie riu umenye ukurane maundu ma muturire uyu uratura tondu wafuatana na ndawa icio urona ikirego thiini wa Kenya andu acio mararehe ndawa icio ti kunyua maranyua mokaga kwendia tondu mokaga biashara koguo no agiru no ukorwo ukimenya ati andu acio mokite biashara moke makwanange na maguthukie no ngihepana na andu acio wakorwo ukimutariria au ngihepana na andu acio nduri hindi ugakorwo ukiona uru wa muturire waku ugutura wikinyite na pira yaku ndiri hindi ikogoma kana yogomie muturire waku ugutura nginya ona wagia mucie waku riria ukagia mucie we mwana wa kahii gutire ni mucie waku ukangauka kana gutire hindi ugatuika ati wa kuhiukirwo tondu ndu no agukora tondu hindi ria wahurwo biashara nawe ciana cia tuhine irahurwo biashara nacio na tuo tondu ni rona bururi bangi ni raima nja wa bururi ni rona ndawa ni raima nja wa bururi na ndawa icio mwana wa kahii na no ukorwo ikirwo itirarehwo na ngari kana kibikibi irarehwo na ndege no irarehwo nigetha ituike cia kwananga muturire wake na ciarikia kwananga muturire wake aigamenya ni acokere muturire wake no aharaganire ni kuragana ekuragana na nikiro na ikuci iraingira tarikia njuri urio hau wi ni wega muthuri gukorwo agitariria mwana wa kahii no ningi ndarora uria batuko marathi ni urakora atumia ingi ni single mothers atumia ingi matire na athuri yao muthuri ucio kumwariria mwana ucio wa kahii gukiarithio mwana ucio wa kahii mamu wao ena mama we urio tara ungithie ahoe ciana icio kirira ahe ciana icio kirira toru tene ona riria twakurane twetikitie ati mama wa mundu no ethuira mundu mukonyo na mukonyo ucio tuike wa kuimba na nginya riria kana ringi ni tuigwa ringi muraru no uingire mundu-ini uru na ni mama we watumagwo agathia karuta mundu ucio muraru onoko oria ikonareirio kirutwo ri hena mama we no atare mwana ucio wa kahii na mwana wa kahii ucio aigwe mama we na arungirerie mitugo yake haha ni ndenda gukorwo ngiuria Johana ni responsibility yao ni mama we akorwo akiuga riu ni ndenda gutara ciana ici kana ni mutumia uyu single mother egutwarira mama wao ciana ni tondu ni kuhita turahite ithuothe ciana ni ciagirirwo oko ni mutumia tocio na kwina ciana ingi wathondekagwo ihinda ugathi gucerwo kwa mama hindi yo mathi gucera kwa mama wao nake muthuri ucio mama wao akona ihinda ria gutara ciana ici tondu mwana hindi ria aigwa handu keheri undu ucio ni agutika serious muno na akaga gukorwo ati akimenya undu ucio ararutwo ni tondu wake tondu mwana enda gutukanio ciana iria ingi niguo akaigua wega tondu ona hindi ria waya mwana waku kamutwara thukuru ni arawaga ni mathomo ona ko wi mwarimu ndangĩigua wega mathomo we mwe nake nyumba koguo ni uria igitara muciari muthuri ni wagirirwo kana no wagirirwo mutumia uyu we utare na muthuri mwana uyu ukamwe ukamutwara kwa mama ukamura murathie gucera hakora cio ciana iria ingi cia sister cia kana cia ndo hena gathering yeho niguo magathie makarutwo na magaikaraga makenete niguo makarutwo horo mwega magatigana na horo uhoro wa ndawa na uhoro wa guthia na mithire etagirire engio muno muthenya wa umuthi ni ndirerekera muthuri wothe kana mundu wothe mundurume we niwe ndirakwerekera muthenya wa umuthi ni tondu ni ndiretikia gicunje kinene kia mwana wa kahikura ni tondu society to and especially muciari wa mundurume ni arekereirie kana ni atiganeirie ikinya riake
no tuko tukirora atiri ni hau harathuka ati mwana wa kahi ni ukora kiuraga mwana wa muiretu na maundu maya makorwo ati ni marahanika muno thiini wa bururi witu wa Kenya na to uguo tu ni turona ati hindi thina yakora wakora mwana wa kahi undu ule muno areciria ni kuya ndawa na keita hihi ni hau twaterere kinya aba yakwa ya ndumiriri thiini wa screen ni yaku ona wajikire ndumiriri no koroge wewe mukira na njira njega na njira ya mwanya wanyandikire ko tukira Gikuyu television no koroge na SMS yaku ona kure page ni ya wakuru wa YouTube ona kuguo watiga ndumiriri yaku no gukorwo ngimirora nyambetikiria hanini ni ndiracokereria ndugathi haraya.